Jehovah, Gloria wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehovah, Gloria wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Ngai witũ atũteithie mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Ithuĩ twĩho na niĩ ndĩho na thayũ wa Mwathani, na ngakena nĩ Jesũ witũ kũnjarahũra wega na kũhe thayũ na gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩrĩa gĩtacenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ marĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie na agatwĩhokera nĩ tondũ wa ũtugi wake. Rĩngĩ ona niĩ no thikagĩrĩria mahoya macio, ngaigua marĩ na hinya wa Ngai, marĩ na ũtugi wa Ngai, na marĩ na Roho Mũtheru, na marĩ na kĩndũ thĩinĩ wamo. Nĩ marĩ na prophecy, na nĩ marĩ na ũtorania, nĩ marĩ na mbara, nĩ marĩ na kũhũrwo, na nĩ marĩ na gũtorania. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega gũthikagĩrĩria mahoya marĩa twahoete tene, marĩa tũhoete rĩu, ũgathikĩrĩria ũkaringithania na mahinda marĩa tũrĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ũkamenya ti hĩndĩ twambĩrĩria, ti hĩndĩ twarutia, na no tũgũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Mwathani arogocwo. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai witũ thĩinĩ wa Jeremia 31, na ngacokeria Ngai witũ ngatho mũno nĩ tondũ wa gũkorwo we nĩ akũmenyereire, niĩ nĩ amenyereire, nĩ ahonoketie nawe agakũhonokia, na tũgakorwo twĩrĩgĩrĩire gũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mĩario ĩno ũrona tũkĩaria no ĩgũthuthurio, na no ĩgwetherwo mahĩtia, na hihi no monekane kana mage. No mũndũ ũragũcaria tondũ ndakwagaga, mũndũ ũragwetha tondũ ndakwagaga. Ũguo nĩ wega gũikara twĩiguĩte nĩ tondũ wa Mwathani, nĩ wega gũikara twĩmenyete na twĩtaũkĩtwo nĩ tondũ wa Mwathani, na nĩ wega gũikara wetereire tondũ mũndũ ũgwĩtwo Ayubu oigire maũndũ marĩa etigĩrĩte mũno nĩmo macokire kũmũkora. Ndũbatiĩ gwĩtigĩra ũndũ ona ũrĩkũ, ndũbatiĩ gwĩtigĩra njĩra ona ĩrĩkũ kũgerera, gerera njĩra ya kiugo kĩa Ngai, tondũ gũkũ wetherwo kiugo-inĩ kĩa Ngai no ũkũnyitwo. Wetherwo kiugo-inĩ kĩa ũhonokio, ũhonokio-inĩ no ũkũnyitĩkana. Na nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩaririo nĩ athuri arĩa 120 arĩa mateng'eranĩtie na mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Mwathani arogocwo mũno. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ, na nĩgetha tũthiĩ na mbere. Wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru Ngai, wĩ mwega na wĩ mũtugi, we mwene thayũ, we mwene gĩkeno, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mũiguatha. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, na gũtongorio nĩwe, na kũrĩithio nĩwe, na kũmenyererwo nĩwe, kũgitĩrwo nĩwe, Ngai kĩgongona kĩama, Jehova mũthamaki wa thamaki. Iguĩrĩra meciria makwa tha, iguĩrĩra ngoro ĩno yakwa tha, iguĩrĩra mwĩrĩ ũyũ wakwa tha, ũtigithũkanie na mehia na mawaganu ma thĩ, nĩgetha ngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Iguĩra bamĩrĩ yakwa tha, ndanengera na mũtumia wakwa ndungata yaku moko-inĩ maku,
ndamutheria na ndamwamura na thakame ya gaturume, ndamutigithukania na uru wothe na roho wothe Ngai wakwa mwathani wakwa wa kuma kusimu, ngamutigithukania na roho wothe wa kinyururi, kunyararwo, kugiyo meciria. Jehova nä ndä må tigithukanitie naguo, na tondå nä å hotanaga må hotanä na ndågamä te na kiugo gä thä inä wa ibuku rä a Thaburi 35 atä gariurana na arä a maragariurana na ithuĩ Mwathani. Ũgariurane na arĩa mangĩkorwo makĩgariurana na ndungata na ngombo ya wĩra waku, no mũhotanĩre, no mũhe thayũ, ona mũhe meciria mega. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Hotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya tũgomanĩte na aya tũgomanaga, na aya matuĩte matua kũrũgama wega-inĩ waku, na aya matuĩte matua kũrũgama kiugo-inĩ gĩaku, na aya matuĩte matua kũigua mũgambo waku na kũwathĩkĩra. Methwo irabu-inĩ matikuonekana aya, methwo mĩcemanio-inĩ ĩtaratĩithia Ngai, maruga-inĩ ma nyĩmbo iria itagĩrĩire, aya matikuonekana na tũtikuonekana, no metherwo kiugo-inĩ gĩaku nĩ mekuonekana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ megũtegwo mĩario, no wĩ Ngai, ona manyitĩkana, ona twanyitĩkana, tũkũnyitĩkana nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Tũtikwaga kwaria kiugo gĩaku, tũtikwaga kwaria mũgambo waku, nĩ tondũ wa kũguoyohio nĩ thĩ. Wĩ Ngai ũhotanaga, na wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngari ĩrĩa tũingĩrĩtie nĩ yaku, wĩgocithie. We nĩwe ndereba, we nĩwe maũndũ mothe, na nĩwe ũtũkuĩte. Ndũngĩreka tũrike marima-inĩ, ndũngĩreka tũkinye mĩigua-inĩ, ndũngĩreka tũkinye mũiyũro-inĩ wa maĩ, tondũ nĩwe ndereba witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Media Limited, na ndakĩhitha guoko-inĩ gwaku. Thũ itirakoma, no wĩ Ngai. Mũthamaki wa thamaki, wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Wĩra ũyũ nĩwe twanengera. Arahũra itugĩ cia gũgũthaitha, arahũra aruti magongona, arahũra andũ arĩa magwĩtigĩrĩte na makwendete, mamomore magongona mothe mohoi wa mĩhianano, matharie mĩako yothe ĩrakwo nĩ Saitani, na matharie mĩako yothe ĩrakwo nĩ ndamathia igũrũ rĩa kiugo gĩaku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha ithuĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus, no tũhe hinya, no tũhotithie, na makĩria ũtũhe ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Mĩarĩrie-inĩ itũ mũthamaki wa thamaki, reke tũkũgocithie, tũgũtĩithie na tũkwambararithie nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ njũĩ mũrĩithi mwega nĩ ruo, nĩ thĩna, na nĩ ũru gũkĩrĩra na kuorota wĩra waku, no thĩ ndĩramaka, arĩa meigweta matiramaka, arĩa me ngumo matiramaka, arĩa mena hinya matiramaka, nĩ tondũ tuko katika hali ya utawala wa Shetani. Na nĩ thengiũ nĩ tondũ Saitani nĩ ohoretwo, akoima irima rĩtarĩ gĩturi, no horirwo tene, na arorete kũrĩkĩrĩria nuthu ya ihinda, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma ũgĩre kanitha. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie Ngai. Arĩa marĩ aku nĩ matuĩte matua mega na marũmu kwaga kũinaina. Arĩa kũyumbayumba nĩ ta arĩa macokire hĩndĩ ya Gideoni. Nĩ tuonete ũguo Mwathani, ti-itherũ kiugo gĩaku gĩtiĩhĩngĩcaga. Kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Andũ mambũrũrũkire maigua nĩ Gideoni ũraria, nĩ Gideoni ũretana. Ngai kĩgongona kĩama makiumũrũrũka andũ 32,000. Ngai ũkĩmwarĩria na mũgambo mũnene, ũkĩmwĩra andũ acio nĩ aingĩ. Mũndũ wa kũguoyoha, mũndũ ũhikanĩtie na ũtahikanĩtie,
mundu wina ciana no tari ciana mundu ukuguoyoha. Gideon akianirira macoke, macokire andu 22,000. Jehova matigarire andu 10,000. Ukira ndungata yaku mundu gwitwo Gideon ati ona riu andu aya no aingi magiikio kigeranio-ini. Aria mahitukire hari andu 10,000 muthamaki ni aria wendete na aria thurite no kamura mahitukire o andu 300. Tuteithie kuhituka kigeranio, tuteithie Ngai kigongona kia matu-ini, no turuvirire no tuhotanire maundu-ini mothe. Na tondu ni uri hinya no hoti, kigongona giki Mwathani twi muoyo kana tutari muoyo gigutura gikwambararitie na gikugocithitie na gigutiithitie. Twi kuo kana tutari kuo, twiho kana tutari ho, tukiritio kana tutakiritio, tugituirio miario kana tutegutuirio, gigutungata Ngai mutura muoyo. Na tondu ni uri hoti wigocithie na wira waku, theria meciria ma andu aya no maiyuriririe na roho waku mutheru, umamenyithie no monie mahinda maria turi, mataukwo ni mahinda maria turi, mataukwo ni mahinda na mathaa. Tondu kiugo kiratwirire thiini wa ibuku ria Jeremia ati ndirahugi, thungururu na cucu wa njoka na murwaru ni mamenyaga mahinda mao ma guthama. Nyoni ici ni imenyaga mahinda macio ma guthama. Ati no andu a Ngai tutirarumburia kirira kia Jehova, tutirataukwo ni mahinda wega, tutirataukwo ni mathaa wega. Angi ni manyititwo migwate ni mbeca ciao, angi ni manyititwo migwate ni ngumo yao, angi ni manyititwo migwate ni mawira, magatwika ngombo ya mawira mathi maria meguthira na maria mekuinamanio. No kiugo giki gitingiinamana. Nindagutia muno we Ngai wa iguru, nindakugoca we Mulungu mwene hinya wothe. Ni thengio ni tondu wa utuku wa umuthi, ndumiriri iria wikirite matu-ini makwa ati wi ngari-ini ino, we niwe ndereba ngari-ini ino. Ni njetereire kuona kuria gutukinyia, ni njetereire kuona igitumiriria wega-ini mwingi, ni njetereire kuona Ngai turi na thayu ona riria turi njui-ini, ni njetereire kuigua thayu mwingi umanite na kuriwe ona riria turi mwaki-ini, ni njetereire kuigua kuhotanirwo ona riria thitango ikwambiriria na tugukorwo thitango-ini. Roho waku ni mutheru na ndacenjagia kana akagaruruka. Riri ti ihinda ria kwiyaririria, riri ti ihinda ria gutetera, ria gwitetera, riri ni ihinda ria kwaria mugambo waku we Ngai wa iguru. Jehova, ndugacenjie thauti citu ni tondu wa guoya, ndugacenjie mimero itu ing'are ni tondu wa guoya. Reke hinya no rume waku iria waciraga nacio kwa Pilato, Jehova, ndwacenjirie thauti. Mulungu ndacenjirie thauti, ndacenjirie mumero wake wa kwaria. Ndaiguire guoya ni Pilato, ndaiguire guoya ni Herode, ndaiguire guoya ni muthamaki Nero na athamaki aria angi. Aririe ari no rume no camba na akiaririria uthamaki wa Kaisari Augusto. Ritwa riaku rirotugira Jesu muthamaki wa thamaki. Tutikunyitwo karakara, andu aku matikunyitwo karakara, nigetha matikahote kumukania mugambo wa kuga Jesu ni Mwathani. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga. Jehova, ndaria kirathimo iguru ria andu aria makwihokete, ndahoera ngoro cia andu aria makwendete,
ndanengerana andũ arĩa moimĩranĩtie ngoro nawe na arĩa matuĩte matua kũrũgama moko-inĩ maku. Jehova marathime no twarane hamwe nao. Ibuku-inĩ rĩa James rĩarĩtie ũhoro wa ariũ a ithe witũ atĩ mũtikae gũikara mwĩrigĩtwo na mũtekũmenya nĩ ũrĩa gũtariĩ. Na koiga ũndũ wothe mũndũ enaguo gũtirĩ ũndũ mũndũ angĩamũkĩra atahereirwo igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ariũ na arĩ a ithe witũ, Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega. Ngai witũ aromũhotanĩra. Ngai witũ arotũma mũtaũkwo na mũkuũke, mũmenye na mwende ũthamaki wa Ngai. Mũtikae gwĩtigĩra, mũtikae kũgwatwo nĩ guoya mũnene. Ũmĩrĩriai ngoro na meciria, nĩ tondũ mwene wĩra arĩ hamwe na ithuĩ. Twahoya ũtwarane na ithuĩ Ngai, twahoya tũiguĩrĩre tha Ngai. Githĩ tiwe warĩ na Mikaya wa Imura? Githĩ tiwe waririe ũkiuga kanitha nĩ igwĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe? Githĩ tiwe ũguũragia maũndũ marĩa me hitho-inĩ? Githĩ towe ũtũguũrĩirie na ũkaguũrĩria nginya na ndungata na ngombe ya wĩra waku Reverend Rachel ũhoro wa gũtuĩrio mĩario na ĩgatuĩrwo na ĩgacario na ĩkoneka? Wĩ Ngai, na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Na mahonoka ma kwĩrirĩra Mwathani mohere nĩ tondũ matiramenya njĩra iria magerete ũrĩa itariĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, iguĩrĩra ciana nyinyi tha, iguĩrĩra atumia akũrũ tha, iguĩrĩra athuri akũrũ tha, iguĩrĩra atumia gatagatĩ-inĩ na anake gatagatĩ-inĩ na athuri gatagatĩ-inĩ, arĩa mangĩhota kũrũgama itĩna rĩa rĩikia rĩa mĩguĩ. Jehova, tondũ mangĩguoyoha matingĩhota gũikia mĩguĩ ya kũhunjia kiugo kĩa Ngai, na ndũkareke mahunjie marĩohe, ndũkareke tũtungate tũrĩohe. Wĩ Ngai, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, wĩgocithie mũrĩithi mwega. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ririkana niĩ ndĩ mũndũ mwĩhia, mũndũ wĩna mawaganu maingĩ, mũndũ ũngĩthitangĩrwo maũndũ maingĩ, no ndĩroiga wĩ Ngai. Wathe wakwa, wonja wakwa, ũrimũ wakwa, ũru wakwa, ndũkũgiria nyambararia rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa wanjĩtire. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ kwaria tũraria nawe tũthikĩrĩrie, tũgĩkũhe mabataro na merirĩria ma ngoro citũ. Nĩ twetereire ũhotanĩre kiugo gĩkĩ, nĩ twetereire ũhotanĩre wĩra waku, nĩ twetereire mũthamaki wa thamaki. Ũgariũrane na ũng'aũranie ũthamaki wothe wa nduma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ njũĩ tũrigicĩirio nĩ aira aingĩ, angĩ metĩkĩtie na angĩ matetĩkĩtie, angĩ metereire kuona ũrĩa kũngĩikara na ũrĩa gũgaikara na ũrĩa gũgũkorwo. Othe nĩ akuĩrĩre mũtharaba-inĩ. Mũteng'erio na mũteng'erania othe nĩ aku, na nĩ makuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, tondũ hatirĩ mũndũ ũtaitĩire thakame. Nĩ kwĩrigithia twĩrigithagia ũhoro wa thakame theru ya Gatũrũme. Ndũkareke tũrigwo nĩyo ũrĩa ĩtariĩ. Reke thakame ĩno ĩrute wĩra, ĩno ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici.
inyue tari hindi itoragio ni ndamathia, ino thakame itari hindi itoragio ni Saitani, ino ndiri hindi itoragio ni mucukani. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno, ritwa ria Ngai witu rirwambarara muno. Ni thengio, ni thengio, ni thengio. Ndetio gitiri mwega uria umaga giti-ini gia thamaki. Ndetio gitiri mwega hari nyumba yakwa, hari kanitha waku, ona hari kigongona giki gia TV. Ndetia ugitiri waku uria Ngai kigongona kiama umaga giti-ini gia thamaki. Ndaguthaitha etikira gutwarana hamwe na ithuĩ. Ona rugendo rwa rituha wiho ni ruhuthaga, kwagia makumbi na huho ni ucihoreragia, uguo wi Ngai. Ndahitha ndungata ici na ngombo ici moko-ini maku, ngamatheria na ngamamũra muno na thakame ya gaturume. Ngai itikiria andu aya magutungate na manaroho, harurukiria andu aya wendo wa magegania, reke utugi waku wonekane. Paulo akirugama akiuga andu aya matikora, no nĩ rikabu na indo no ciũre. Andu aya matikora, andu aya nĩ aku, me moko-ini maku. Ona niĩ ndoiga andu aya matikora, nĩ ũthamaki wa igũrũ, nĩ ũthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Atumia aya matikũra, athuri aya matikũra, anake na airĩtu na ciana nini matikũra. Aya nĩ ũthamaki wa Ngai, nĩ ũthamaki ũrĩa ũrathamaka thĩ ĩno yothe na ũgathamaka igũrũ, ũthamaki wa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũthamaki wa thĩ nĩ ũrĩthira, thĩ ĩno nĩ ĩrĩkũnjwo ta irũa, no kiugo gĩaku na arĩa marĩ thĩinĩ wakĩo, kũrĩa arĩa metĩkagĩra gũtongorio nĩkĩo na kũrutwo nĩkĩo na gũthomithio nĩkĩo, matiĩthira, nĩ magatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Wĩ Ngai nĩ ndakwambararia mũno, wĩ Ngai nĩ ndagũtũgĩria mũno, wĩ Ngai ũiguaga. Rekereria hinya waku wa ũgitĩri, rekereria araika me mĩtũkĩ mahinda-inĩ maya, aria magitagira andu aku, aria marũagĩrĩra kiugo gĩaku, Jesu mũthamaki wa thamaki, aria makinyagia ndũmĩrĩri iria cio, ndũmĩrĩri iria ciumĩte guoko-inĩ kwa Ngai, ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ thengio Mwathani tondũ twĩciragia meciria ma thayũ. Nĩ thengio Ngai witũ. Niĩ ndeiga moko-inĩ maku, o ũrĩa ũngĩona kwagĩrĩire Mwathani wĩgocithie naguo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mwathani gwathadika hoto, ndika marugenda-inĩ, ndĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩrĩria na thĩna na magerio, Mwathani wakwe mbere, ndigacoka gwa Saitani, ndĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na ciari akwa nĩnegerete mũkũri, anjĩke ũrĩa kwenda Roho wakwa mwarĩrĩ.
muthini ngoro yakwa thiini ngenaga muno muno nikujiuria uragacwo urokugio ndeire ikwendete mwonokia Jesu witũ ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro niarotwo gũcukanio rĩitho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru na merire meia narua utanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo ũru na nduma ya ndamathia ĩrĩa ĩrekagĩrĩrio moko-inĩ ma andũ aku ithuĩ twahoya tũtherie no twamũre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya twahoya tũiguĩrĩre tha mũrutĩre-inĩ witũ wa wĩra twahoya tũiguĩrĩre tha mũgocere-inĩ witũ ona ũrĩa tũgũkwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya tũiguĩrĩre tha mũrutanĩre-inĩ witũ nĩgetha kiugo gĩaku gĩkinyĩrĩre andũ aku twaiga wĩ Ngai rũcinĩ rũrũ twambararia moko maitũ na igũrũ twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũthereria kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ twĩ ihinda-inĩ rĩa mathaithana mũrĩithi mwega twĩ ihinda-inĩ rĩa mathaithana mwene ũhoti no nĩ tũkũhoya gũthererio kĩgongona gĩkĩ nĩwe twĩigĩrĩria maroho marĩa mothe mangĩkorwo kuo marĩ ma ndamathia
mahinya na maroho ma saitani maria moimaga kusimu uthamaki uria uthamakaga wihithite no uria uthamakaga ukionekaga wothe ni twaukararia kigongona-ini giki araika ndamathi aria matumagwo kuma kusimu ohia maundu aria mohaga na aria morotaga twitigithukanitie na inyuĩ nĩ tondũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme twĩ ihinda-inĩ rĩa mathaithana mũrĩithi ũrĩ tha ĩtĩkĩria igũrũ rĩrĩ rĩtũigue na rĩtũthikĩrĩrie nĩ tondũ ũrĩa tũgũkũhoya nĩguo gũtũhe ũrĩa tũgũkwĩra nĩguo gũtũthikĩrĩria ũrĩa tũgũkwarĩria nĩ tũkwaranĩria rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra tũthererie kĩgongona gĩkĩ Mwathani twambararia moko maitũ na igũrũ twagĩtheria na thakame theru ya Gatũrũme twarutũrũra roho wothe wa nduma twarutũrũra roho wothe wa ũhinga roho wothe wa mwĩtĩo nĩ twaũrutũrũra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya Ngai wĩhokeke wĩra-inĩ ũyũ tondũ nĩwe twĩhokeire ithuĩ nĩ gũtwĩhokera twĩhokeire na niĩ nĩwe ndehokera wĩra ũyũ Ngai ndingĩtoria na ndingĩhota ũtarĩ hamwe naniĩ ndingĩhota Ngai na ndingĩmenya ũtandaũrĩire ndingĩhota gũthiĩ tũtwaranĩte hamwe naniĩ ndingĩhota kũigua ũtahehereire na ũtangũthũkĩire rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa timu itũ ĩrĩa ĩrokire tene nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe ngamahitha na ngamaneana moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ tha Jehova na ngamambararia na kũrĩ we nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩama nĩ tondũ nĩwe wĩthuragĩra aruti wĩra ithuĩ twanathura na tũkorota no manakorwo tio we nĩwe wĩthuragĩra aruti wĩra we nĩwe wĩthuragĩra aruti wĩra rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ thengio nĩ tondũ wayo ũthurĩte na ũkamũra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wĩgocithie nao ndahingũrithia njĩra ciao ciothe mũrĩithi ũrĩ tha mĩkĩre na mĩonere yao ya maũndũ ĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai kĩgongona kĩama rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru twambararia moko maitũ na igũrũ tũkĩhera mawĩhia na mawaganu maitũ twagũthaitha tũthambie no tũtherie tũthambie no tũtherie mũrĩithi ũrĩ tha tũthambie no tũtherie mwene ũhoti tũthambie no tũtherie mwene hinya tũthambie no tũtherie na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ Jehova Ngai kĩgongona kĩama ndũtũthuraga nĩ tondũ wa ũrĩa tũrĩ athingu ndũtũthuraga nĩ tondũ wa ũrĩa tũkinyanĩrĩtie ithimi ũtũthuraga na mawonje maitũ na mawathe maitũ no rekaga tũgakinyanĩria ithimi ũtungata-inĩ waku tũgakararia mĩhianano yothe tũgakararia wara wothe wa ndaimono tũgakararia hinya wothe wa ndamathia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ũrĩwo tĩo na ũrĩwo kumio Mwathani ũrĩwo tĩo na ũrĩwo neneha mũno Mũrungu ũrĩ tha ũrĩwo mbarario mũno mwene ũhoti rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ twakwĩnyihĩria mũno nĩ twakwĩnyihĩria mũno nĩ twakwĩnyihĩria mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi nĩ twanĩrĩra twĩiga we nĩwe Ngai we nĩwe mũrĩithi mwega twanĩrĩra twĩiga we nĩwe Ngai we nĩwe mũrĩithi mwega we ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga we ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha nĩ ndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ makaruta thũmbĩ ciao makoiga gũthera nĩwe makoiga gũthera nĩwe rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo moigaga gũthera nĩwe Jesu we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno thũmbĩ ciao cigĩtwo magũrũ-inĩ maku thũmbĩ ciao irutĩtwo mĩtwe-inĩ yao ũguo tũgĩru na kũtũgĩra nĩ macigaga thĩ magũrũ-inĩ maku ona ithuĩ nene witũ ona ithuĩ ngumo itũ nĩ twamĩiga thĩ kĩgongona-inĩ na twoiga we nĩwe Ngai we nĩwe ũgũthamaka ti marĩtwa manene megũthamaka ti marĩtwa marĩ hinya megũthamaka no nĩwe ũgũthamaka we ũtoranagia we ũhotanaga we ũinamagĩrĩrwo
nĩ ciũmbe inya i muoyo, ona ithuĩ nĩ twaruta ngumo itũ, twamĩiga magũrũ-inĩ maku, twaiga kũmenyeka gwitũ magũrũ-inĩ maku, twakwĩnyihĩria Ngai, twakwĩnyihĩria mũno, twakũgoca mũno, twakwambararia mũno. We nĩwe Ngai mwene tha, we nĩwe Ngai mwene ũhoti, we nĩwe Ngai mwene hinya, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia, we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Nĩ twakwambararia mũno, nĩ twagũtũgĩria mũno. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Ciũmbe inya iria i muoyo nĩ ũgarũraga rwĩmbo tũnua-inĩ twa ciũmbe ici, ciũmbe ici ikaina na ikoiga, ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire, ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire, ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire. Oguo ciũmbe ici wagarũrĩire rwĩmbo, ona ithuĩ tũgarũrĩre rwĩmbo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũnyitithanio tungata ũyũ na wa matu-inĩ, tuge ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire, tuge ti-itherũ we nĩwe Ngai, tuge ti-itherũ we nĩwe Ngai, tuge ti-itherũ we nĩwe Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti. Wewe Ngai, wewe Ngai, wewe Ngai, we Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, we Ngai ũtwaranaga hamwe na andũ ake. Nĩ twakwambararia mũno, nĩ twagũtũgĩria mũno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Mwene thayũ, mwene hinya, mwene riri, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga, oya inga imũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga, mũrimũ wĩtagwo njukũ, gĩatũragio nĩ mahoya. Oya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe makĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Magathũkia maũndũ, mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro, ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata, mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Andũ moigete gwĩ thayũ,
mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda, na oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Mwathani Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana, na igeranio nĩ cia mĩthemba mĩingĩ ariũ na arĩ ithe witũ, na ingĩ itionekaga na ingĩ nĩ cionekaga. Kĩgeranio no ũgerio kĩgeranio gĩtaroneka, na ũgerio kĩgeranio kĩngĩ kĩroneka. Nĩ kũrĩ igeranio iria andũ moĩ na kũrĩ igeranio iria andũ matoĩ. Iria ũĩ nĩwe wĩ wiki ũgeragĩra thĩinĩ wacio, ũgeragĩra ruo-inĩ, ũgeragĩra thĩna-inĩ, ũkagerera maithori-inĩ, tondũ we nowe ũĩ kĩgeranio kĩrĩa ũgeragĩra thĩinĩ wakĩo. Kĩa ruo, kĩa maithori, gĩa kĩeha, no icio igeranio ciothe Ngai witũ nĩ ahotanaga. Ona kĩgeranio kĩrĩa kĩ hitho-inĩ Ngai witũ no ahotanaga. Na kĩgeranio kĩrĩa kĩ hitho-inĩ mũno kĩrĩ ruo rũu rũrĩagwo mwene ũrĩa ũragerio, rũrĩaga o ũrĩa ũĩ ena kĩgeranio. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai amũteithie, tondũ gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Gũtekũmakania nĩ kĩgeranio kĩrĩa andũ maramenya kana nĩ kĩgeranio kĩrĩa andũ mataramenya, nĩ kĩgeranio kĩrĩa kĩ ruo mũno kana nĩ kĩgeranio kĩa mũthemba ũrĩkũ. Ũguo we nĩwe ũĩ, we nĩwe ũĩ ruo rũrĩa ũgeragĩra thĩinĩ wa ruo, nĩwe ũĩ thĩna ũrĩa ũgeragĩra thĩinĩ waguo. No andũ magĩkũrora ũguo monaga wĩ sawa, andũ magĩkũrora ũguo monaga wĩ mwega mũno, na andũ magĩkũrora ũguo makoragwo matwaranĩte nawe mũno. Humbũria naniĩ thĩinĩ wa Jeremia 36 twakinyĩtie harĩa kamũra-inĩ ga 9 ga 8, na nĩ wega nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ twarĩkĩtie Jeremia 35 na rĩu twĩ thĩinĩ wa Jeremia 36, na nĩ wega tũgatwaranaga hamwe nĩgetha tũgakoragwo twĩ kĩndũ kĩmwe maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ twaingĩrire thĩinĩ wa Jeremia 36 na nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, akĩrwo andĩke maũndũ marĩa Ngai amwarĩirie kuma hĩndĩ ya mũthamaki Josia, na Jeremia nake agĩetha mũndũ wake wa hakuhĩ mũno wetagwo Baruk, na etha mũndũ wa hakuhĩ mũno nake wetagwo Baruk, akĩmwĩra athiĩ ethe gĩkũnjo na andĩke maũndũ marĩa mothe ekũigua makiuma kanua-inĩ ka Jeremia. Mwathani arogocwo mũno. Nake mũrũ wa ithe witũ Baruk wa Neria agĩathwo nĩ Jeremia athome ndũmĩrĩri ĩyo ya Jehova na mĩthomere kũu nyũmba ya Jehova thĩinĩ. Maũndũ macio mothe ngwĩciria nĩ waririkana, na hau nĩho tũrĩ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wega gũ-concentrate na ũrĩa ũreka, na nĩ wega kũmenyerera mũno mũno mũno, na ndũkae kũriganĩrwo nĩ harĩa tumĩte, harĩa tũkinyĩte na harĩa tũrorete, tondũ kĩriganĩro nĩ ũgwati na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ gwĩtwo Baruku nĩ twatigĩrĩire nĩ athoma ũhoro ũcio na agĩathĩka ta ũrĩa eathĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Jeremia. Na arĩkia gũthoma ũrĩa athĩtwo nĩ Jeremia arĩ kũu thĩinĩ wa nyũmba ya Jehova, nĩ maũndũ marĩa moimaga kanua-inĩ ka Jeremia, nĩ maũndũ marĩa athĩtwo nĩ Jehova akerwo andĩke, akĩmenya mũndũ ũrĩa wa hakuhĩ nake mũno, na mũndũ ũrĩa mwandĩki mũno, na mũndũ ũrĩa mũigua maũndũ mũno, na ũrĩa mwathĩki mũno, na ũrĩa ũtariganagĩrwo nĩ ũrĩa areka, na ũrĩa ũtariganagĩrwo nĩ ũrĩa erwo, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Baruk wa Neria. Ngai witũ nĩ Ngai, na nĩ twatigĩrĩire mũndũ ũyũ nĩ agĩthoma ndũmĩrĩri ĩno, na ndũmĩrĩri ĩno nĩ yakinyĩrĩra andũ, na nĩ ndũthagĩrĩria ngona
Jeremia niendagwo nĩ Ngai arũthĩrĩrie maũndũ marĩa mahĩtũkĩte, marĩa akoretwo namo, kũrĩa Ngai amũrutĩte na kũrĩa guothe Ngai amũgeretie. Na ngĩcoka ngĩũria kĩũria na ngĩcokerio nĩ andũ maigana ũna, no andũ atatũ tu macokirie, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mũno mũno, na nĩ macokirie o ũrĩa kwagĩrĩire, na kĩũria kĩu gĩgĩkinyanĩra o ta ũrĩa kĩagĩrĩire. Andũ atatũ tu thĩinĩ wa andũ igana rĩ kĩndũ no mahĩtũkire kĩgeranio gĩa kũũrio kĩũria na magacokia. Mwathani amũrathime mũno mũno, na Ngai witũ amũrathime na amũtũrie na mũige wega-inĩ wake. Ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kenda na tũthiĩ na mbere nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Ta thikĩrĩria igue Jeremia 36 kamũra-inĩ ga kenda. Na gwĩkinya atĩrĩ, atĩ mwaka wa 5 ĩrĩa Jehoiakimu mũrũ wa Josia mũthamaki wa Juda akorirwo athamakĩte, o mweri wa 9-rĩ, andũ othe kũu Jerusalem, Mwathani arogocwo, ona andũ arĩa angĩ othe moimĩte matũũra ma Juda makĩũngana, makĩhunjanĩria ũhoro wa atĩ mehinge kũrĩa irio me mbere ya Jehova. Maũndũ maya mothe marĩkia gũthomwo nĩ Baruku, marĩa moimĩte kanua-inĩ ka mũnabii wa Ngai, mũnabii mũnene wa Ngai, mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Mũthamaki ũyũ ũgwĩtwo Jehoiakimu mũrũ wa Josia, mũthamaki ũyũ wa Juda, na akorirwo athamakĩte o mweri-inĩ wa 9, na maandĩko maroiga andũ a kũu othe Jerusalem, ona andũ arĩa angĩ moimĩte matũũra ma Juda magĩcemania kana makĩũngana. Na mongana-rĩ, makĩhunjanĩria ũhoro wa atĩ mehinge kũrĩa irio me mbere ya Jehova. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ nĩ twanongana na tũkagĩa na gĩtarĩrio kĩa ndeto gĩa kwĩhinga kũrĩa irio na kũnyua, na tũkagĩa kĩrĩko na inyuĩ. Kwĩna mũndũ wĩho wandirikanirie ũhoro wa covenant prayers, na akĩnjĩra kuma hĩndĩ ĩyo ya covenant prayers Ngai witũ nĩ amũgarũrĩire mũtũrĩre. Nĩ kũrĩ mahoya twanahoya na makarĩkomendwo nĩ andũ na magateithia, magakorwo marĩ ũteithio kũrĩ andũ ma kwĩhinga kũrĩa na kũnyua, tondũ twanekora mahoya-inĩ matarĩ na ũhinga, twanekora mahoya-inĩ mena wendo mũingĩ, twanekora mahoya-inĩ mena ũhotani mũingĩ wa Ngai. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya mothe, andũ aya a Juda makĩhunjanĩria na makĩrana nĩ ihinda rĩa kwĩhinga kũrĩa na kũnyua. Tarekei ndĩmwĩre ariũ na aarĩ a Ithe witũ, hĩndĩ ĩrĩa twanĩrĩra na tuoiga tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kwĩhinga kũrĩa na kũnyua, ndũkoragwo arĩ ũhoro wa itherũ, kana rĩrĩa twanĩrĩra tuoiga, kana rĩrĩa ndanĩrĩra ndoiga tu ihinda-inĩ rĩa mahoya nĩ tondũ wa kũhoera ũndũ mũna na mũna. Last week, rekei ndĩmwĩre, mahoya marĩa tũrakoretwo tũkĩhoya nĩ tondũ wa spiritual death na premature death, nĩ ngoretwo na andũ makoretwo magereire ruo-inĩ, andũ makoretwo magereire thĩna-inĩ, andũ acio makahonokio nĩ thakame ya gatũrũme, na angĩ magacokia mĩkwa ĩrĩa manakua makiumagara. He mũtumia wandutĩire mũkwa, akĩnjĩra mũkwa ũyũ nditigaga, no rĩu ndoka kũũtiga gũkũ kanitha, tondũ nĩ agereire ruo-inĩ, no ti ruo rũngĩtũma mũndũ erute muoyo. No Saitani nĩ ahenagia mũndũ, agakuonia ũbatiĩ nĩ kwĩhita, ũbatiĩ nĩ kwĩruta muoyo, tondũ nĩ ũgerithĩirio ruo-inĩ nĩ mũndũ. Nĩ kũrĩ gĩkeno kĩagaga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ citũ, nĩ kũrĩ thayũ wagaga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ citũ, nĩ kũrĩ gũkirĩrĩria kwagaga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ citũ. Na athuri na atumia ũkona mũndũ acũngĩrĩria meciria ma kwĩgera ngero kana ma kwĩruta muoyo. Roho ũngĩkorwo wanagĩa na roho wa gwĩciria atĩ no wĩgere ngero, wĩ mũrũ wa mũragani, ũbatiĩ nĩ gũtengera kĩgongona-inĩ, wĩre Ngai agũthambie na agũtherie na akwehererie roho ũcio, tondũ ndũkoragwo umĩte kwĩ Ngai. Roho wa kwĩyũraga ũkoragwo ũtũmĩtwo nĩ Saitani direct harĩ mũndũ.
na sana nĩ roho ũhithũkagĩra mũndũ akagĩa na depression kwa ihinda inyinyi, na ũgakoraga kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto mũndũ ũcio nĩ eyũraga. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo Ngai nĩ akoretwo akĩruta wĩra mahoya-inĩ marĩa tũkoretwo tũkĩhoya. Ngai nĩ akoretwo agĩka maũndũ manene, na Ngai nĩ akoretwo agĩcokia mahoya. No niĩ nĩ ngenaga tondũ tũhoyaga Ngai ũcokagia mahoya, tũhoyaga Ngai ũiguaga, tũhoyaga Ngai ũtũthikagĩrĩria, tũhoyaga Ngai ũtwaranaga na ithuĩ, tũhoyaga Ngai wĩkaga maũndũ manene, tũhoyaga Ngai ũthikagĩrĩria gũkaya na gũcaya kwa andũ ake. Ũguo ihoya rĩa kwĩhinga kũrĩa na kũnyua ariũ na aarĩ a Ithe witũ nĩ rĩkĩte maũndũ manene mũno, nĩ rĩrutĩte wĩra mũnene mũno, na mahoya marĩa tũhoete me ngwatanĩro maũndũ mangĩ ona nĩ kwaga njagaga gũtinda ngiuga kana ngĩaria. Nĩ tũtũnganĩte na andũ a mĩthemba mĩingĩ mũno kũrĩa njetha-inĩ, na ona ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ ngũkorwo kuo. Nĩ ngoretwo ndĩ mbica nini ihinda rĩu, ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ ngũkorwo ndĩ kuo, na ngũkorwo ndĩ kuo mathaa maya ma kĩroko. Na Ngai witũ nĩ Ngai. Niĩ nĩ thikagĩrĩria andũ, nĩ ngĩaga na ihinda rĩa gũthikĩrĩria mũndũ, na ngagĩa na ihinda rĩa kwenda ngoro ĩno yakwa yende gũkua ruo rwaku, na nĩ njagaga gwĩtigĩra andũ tondũ Ngai nĩ akoragwo ũndũ-inĩ ũcio, na mĩtungatĩre nĩ tofauti. Niĩ nĩ nyendaga kũhe mũndũ ihinda rĩake kũmũthikĩrĩria ndagĩka 1, 2, 3, 4, 5, na nĩ kũrĩ mũndũ ũkaga akarĩra ruo rũu rũgathiĩ rũgĩthiraga, na nĩ part ya deliverance. Na tondũ niĩ ndĩ wa deliverance, Ngai nĩ andeithĩtie mĩena-inĩ ĩyo mũno, nĩkĩo ngĩaga na time ya gũthikĩrĩria mũndũ. Ũthĩnjĩri kana ũthĩnji nĩ mũritũ. Ũgĩgathĩnja ngoro ya mũndũ, ũmĩrutanie mũkiho ũyũ, ũmĩrutanie ũyũ, ũcoke ũmĩcokanie ũrĩa yuma, nĩ wĩra mũritũ ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na andũ aingĩ nĩ maregera ngero nĩ tondũ wa kwaga kĩanda gĩa kũrĩrĩra, nĩ tondũ wa gũthiĩ kũndũ magathinĩkanio, nĩ tondũ wa kwaga kwamũkĩrwo. Woka njetha-inĩ nĩ ũkũngora, wakorwo ũkĩte kuona Archbishop John Gĩthirĩ nĩ ũkũnyona, na gũtirĩ appointment, na gũtirĩ mũndũ ũngĩũka acokithio tiga rĩngĩ ũkire ndĩ na ihenya ngwĩre na nĩ njĩraga mũndũ niĩ ndĩ handũ ngũthiaga, na tondũ ndĩ handũ ngũthiaga ndikwenda gũgũtungata na ihenya, na andũ arĩa mokaga kuo nĩ aira. Rĩu reke tũgĩe na gĩathĩ nawe, tũgĩe na gĩathĩ. Ndikwenda kũhoya ihenya rĩa ndĩ harĩa mũrango-inĩ, ndikwenda kũhoya ihenya rĩa ngĩkĩraga iratũ na thogithi tondũ nĩ ndĩrathiĩ. Tũrĩkanagĩra na mũndũ wega, ngamwĩra nĩ ngũgũthikĩrĩria, no nĩ ngwenda ũnjĩtĩkĩrie ũmũthĩ tondũ ndĩ na handũ ngũguthũkaga. Nĩ ngwenda ũnjĩtĩkĩrie ũmũthĩ tondũ ũrĩithi wĩruo, na mwene kĩoneki thĩna. Reke ndĩmwĩre, mwene kĩoneki aheaga wĩra andũ arĩa mathomeire mawĩra macio, no tio makoragwo marĩ ene kĩoneki. Jakubu ona arĩwe warĩ mũrathime, tiwe warĩ mwene mbũri. Mbũri ciarĩ cia Labani, mwega kana mũũru, mbũri ciarĩ cia Labani. Bwana asifiwe sana. Labani one mũrũrũ one mũthũku nĩwe wanyitire mũndũ ũgwĩtwo Jakubu ũgeni. Mwathani arogocwo. Ũguo ngoro ĩno ngamĩarĩria ngamĩra ihinda nĩ ikinyu rĩakwa rĩa kumagara, he handũ ngũthiaga na woka wĩ mũcerere kana nĩ ũkinyire tene, no reke tũgĩe gĩathĩ nawe mũthenya wa rũciũ kana mũthenya ũngĩ, na tũkorwo twĩ mahoya-inĩ nĩ tondũ wa ũndũ ũcio wanjĩra, tondũ nĩ ũkũbatara gũthikĩrĩrio wega, nĩ ũkũbatara kũiguo wega, na nĩ ũkũbatara gũtarwo wega. Na ndikwenda gũgũtara na ihenya, ndikwenda gũgũteng'eria. Bwana asifiwe sana. Tigo kĩga nĩ ruo rwa thĩnjĩri, nĩ ruo rĩithi, tondũ mwene kĩoneki nĩwe wĩ ruo rwa rũũru rũrĩa eteirwo.
rwa wĩra ũrĩa eteirwo kana wĩra ũrĩa ambĩrĩirie. Mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga wĩra ũrĩa waheirwo nĩ Ngai arĩ igũrũ ũmenyerere. Rũrũ wanengereirio nĩ Ngai ũrĩithie rũmenyerere, tondũ ihinda nĩ ikinyu. Bwana asifiwe sana. Ngai egocithie na Ngai eyonanie. Ũguo nĩ wega we ũkaga na tũkarĩkanĩra inuka. Tiri mwe ndanacokithia andũ na andũ haha nĩ aira. Ngamwĩra inuka ũmũthĩ. Nĩkĩ? Tondũ ngũgũtungata na ihenya. Tondũ mũndũ nĩ mũndũ. Ngũgũtungata na haraka. Ngũkũhe ũhoro wa matũhũhũ na ndikwenda ngorio thakame yaku. Reke tũgĩe gĩathĩ nawe. Na ũkona mũndũ ũcio ngoro yake nĩ yaiganĩra. Ũkona ngoro ĩyo nĩ yakena. Ngoro ĩyo nĩ yacanjamũka. Mwathani arogocwo. Na mũthenya ũyũ ũngĩ mũndũ agoka. Ngamwĩra nĩ wona rĩu ta ndĩ na ihenya. Aca ndũrĩ na ihenya. Ndirĩ handũ ndĩrathiĩ. Nĩwe ngwetagĩrĩra. Okorwo nĩ kũrĩranĩra tũrĩranĩre. Nĩ kwaranĩria twaranĩrie. Na gũtirĩ mũndũ ũrĩ woima na mũrango ũcio atahotanĩte. Mwathani arogocwo. Na gũtirĩ mũndũ ũrĩ woima hau agathiĩ gũtorio. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ woima hau egũkuĩte ndawa cia kũnyua eyũrage kana mĩkwa ya kwĩita akaga kũmĩte ona akaga gũikia ndawa icio kĩoro. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ nĩ marabatara mũndũ megũthikĩrĩria. Wona angĩgũthikĩrĩria kana angĩthikĩrĩria mũndũ ti gũkĩga kana kũrita. Nĩ mwĩto na mwambĩrĩria wa wĩra. Mwathani arogocwo. No mũkorwo mũrĩ majakubu ma mĩthemba mĩingĩ. No ririkanai Isiraeli no akomaga kwa Labani. Ririkanai mũndũ ũgwĩtwo Jakubu one mama we mũru mbũri ciarĩ ciake cia kwambĩrĩria rũgendo. Ũguo andũ aya makĩnyitana, andũ aya magĩcokanĩrĩra, makĩrana rekei tũngane nĩgetha tũgĩe na mahoya ma kwĩhinga kũrĩa na kũnyua. Nĩgetha tũgĩe na mahoya. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na nĩwaigua nĩ mweri wa 9 andũ aya Juda na Jerusalemu makiũngana makĩhunjanĩria ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ Ngai. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Makiũngana makĩhunjanĩria. Kĩhunjio kĩarĩ rekei twĩhinge kũrĩa na kũnyua. Rekei twĩhinge irio twĩ mbere ya Jehova. Tũrĩrĩre Jehova Ngai witũ. Tũthaithanĩrĩre ngoro citũ na meciria maitũ na thamaki aitũ. Bwana asifiwe sana. Rekei twĩhinge kũrĩa na kũnyua. Gũtirĩ ripoti ĩrĩoka ĩkangora ya gũtorio. Nĩngenete nĩ tondũ watu arĩa Ngai witũ arathimĩte na indo iria manerirĩria. Nĩhoire nyũmba nyingĩ mũno mweri ũcio ũrathirire na mweri ũyũ. Nĩhoire mĩgũnda mĩingĩ mũno na ngamĩamũra mweri ũcio ũrathirire na mweri ũyũ. Nĩnyonete Ngai, nĩndathimĩte ngari nyingĩ. Ngai nĩekĩte ũndũ. Tarekei ndĩmwĩre tũngĩtũngana rĩ tũrĩ nyũmba ya Theophilus rĩ twĩhinge kũrĩa na kũnyua rĩ tuge tũrehinga kũrĩa na kũnyua tuongana twarie kiugo kĩa Jehova na tũrũgame mbere ya Jehova turute magongona maitũ na ngatho kwĩhinga kũrĩa na kũnyua. Nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai kĩũmbe rĩ Ngai witũ no atũigue. Nĩ tondũ wa andũ arĩa marwarĩte rĩ Ngai witũ no atũigue.
nĩ tondũ wa maũndũ marĩa matũhatĩrĩirie na marĩa maratũgĩtĩra hinya rĩ, Ngai witũ no atũigue. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ no atũigue na atũthikĩrĩrie. Ngai witũ no atũigue na eke maũndũ manene. Ndũkanehinge kũrĩa na kũnyua nĩgetha ũtunyane kĩndũ. Ndũkanehinge kũrĩa na kũnyua nĩgetha ũbutithie mũndũ wĩra-inĩ wake. Ndũkanehinge kũrĩa na kũnyua nĩgetha wambithie mũndũ. Mwathani arogocwo. No tarekei tũtũngane twĩhinge kũrĩa na kũnyua nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ harĩ mũndũ ũmwe ũranjũririe kĩũria na aranyandĩkĩra audio. Na nĩ mũndũ ũmwe warĩa Ngai ahete akũnyitĩrĩra ngoro ĩno. Na andũ akũnyitĩrĩra ngoro ĩno Ngai amũrathime. Aranjũririe kĩũria kĩhũthũ mũno. Bishop, ũngĩenda atĩa? Ũngĩenda hoere ũndũ ũrĩkũ? Ndĩramũria Ngai agũteithĩtie atĩa? Ngai andeithĩtie ona na ona na ona. Ngareherwo kĩoneki gĩkĩ na kĩroto na ngarota iroto igĩrĩ. Na ngagĩa na thamiri ĩmwe ndĩrama maũndũ macio woiga hoera marĩ matatũ. Andũ moimĩranĩtie ngoro nĩ mathiaga rũgendo rwa ũtungata ũndũ ũmwe. Nĩ kũrĩ andũ Ngai ateithagia makamenya na mũndũ ũcio nĩ mũhatĩrĩrĩku. No aingĩra kĩgongona-inĩ nĩ mũkengu. Mũndũ ũcio ti mũkenu. Mũndũ ũcio ena ruo. Mũndũ ũcio ena thĩna. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũcio ena kĩeha. Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai ndahithaga andũ ake ndundu. Ũkamenya raini ĩrĩa ũkũirigĩra wĩra wa Ngai nayo. Andũ aya Juda makiuga rekei tũngane na tũhunjanĩrie, tũrũgame mbere ya Jehova twĩhingĩte kũrĩa na kũnyua. Tondũ nĩ maiguire mohoro marĩa mathomirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Baruku kuma kanua-inĩ ka Jeremia, na harĩa andĩkĩte gĩkũnjo-inĩ thĩinĩ wanyu nĩ kũrĩ ngurubu inyitanĩte cia mahoya irĩ mabũrũri ma nanja, ngurubu itarĩ ũhinga, ngurubu itarĩ hau nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua, me hau nĩ tondũ wa kũnganithio nĩ Ngai, gũcokanĩrio nĩ Jehova, nĩ tondũ wa wĩra wake. Bwana asifiwe sana. Ũndũ wothe ũreka nĩ tondũ wa Ngai, menya nĩ ũkũrĩhwo. Menya nĩ ũkũrĩhwo. Atĩ na gwĩkinya atĩrĩ, atĩ mwaka wa 5 ĩrĩa Jehoiakimu mũrũ wa Josia mũthamaki wa Juda akorirwo athamakĩte, o mweri wa 9 andũ othe a kũu Jerusalemu ona andũ arĩa angĩ othe arĩa moimĩte matũũra ma Juda makĩũngana, makĩhunjanĩria ũhoro wa atĩ mehinge kũrĩa irio me mbere ya Jehova. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Makĩhunjanĩria ũhoro wa atĩ mehinge kũrĩa irio me mbere ya Jehova.
Mwathani Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Reke tũthome laini ya 10 ũigue. Hĩndĩ ĩyo nĩguo Baruku agĩthomire mohoro ma Jeremia. Macio marĩ ibuku-inĩ rĩu arĩ kũu nyũmba ya Jehova thĩinĩ kanyũmba-inĩ ka Gemaria wa Safani mwandĩki marũa, karĩa karĩ o kũu nja ya na igũrũ itonyero-inĩ rĩa kĩhingo kĩrĩa kĩa mũthondekano kũu nyũmba ya Jehova. Nao andũ othe makĩiguĩra agĩthoma. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩmakometereire kwĩna ũndũ rĩngĩ bũrũri-inĩ. Andũ nĩmakorwo rĩngĩ metereire ripoti ya mũthamaki, makometereire ripoti ya mũnene wa bũrũri, makometereire ripoti ya cibũ kana andũ arĩa magĩtongoragia matũũra. Andũ aya nĩmetagĩrĩra ripoti ĩno ĩthomwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Baruku. Na othe magĩtonya thĩinĩ wa kanyũmba kau. Na nĩ kanyũmba karĩ na kũu nja ya na igũrũ. Ũguo na staircase ciarĩ na nja wambate igũrũ. Bwana asifiwe sana. Hau nĩ Ngoria Mwaura niwe architect, niwe ũngĩtwĩra rĩu hau wega. Na andũ othe makĩiguĩra mohoro macio magĩthomwo. Nĩ ũraririkana nĩ mohoro marĩkũ? Nĩ ũraririkana nĩ ũhoro ũrĩkũ Baruku arathomera andũ? Nĩ ũraririkana nĩ atĩa mũrũ wa ithe witũ andĩkĩte gĩkũnjo-inĩ gĩkĩ? Nĩ ũraririkana nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere? Hĩndĩ ya mũthamaki ũyũ Jehoiakimu rĩ, ririkana Ngai nĩoimĩrĩire Jeremia hĩndĩ ĩngĩ. Na nĩ Ngai watũma maũndũ maya mekĩke na macoke na thutha. Niwe watũma mũndũ ũgwĩtwo Baruku andĩke marũa maya kuma kanua-inĩ ka Jeremia, nĩgetha Jeremia aririkane maũndũ marĩa Ngai amwarĩirie namo. Maũndũ marĩa Ngai akwarĩirie namo rĩ, nĩ ũririkanaga? Nĩ mahingĩte maũndũ maya? Maũndũ marĩa Ngai akwarĩirie namo rĩ, nĩ makinyanĩire? He mũtumia ũmwe wakenirie ngoro ĩno yakwa mũno, wa kuma Gĩthũrai 44, akĩnjĩra ndoka ngwĩre kĩrathimo kĩrĩa tũrathimaga nakĩo nĩ gĩkinyaga. Maũndũ marĩa twĩragĩra niĩ nĩndĩmonete na maitho. Bwana asifiwe sana. Ciĩranĩro iria Ngai atwĩrĩire nĩ ikinyanĩire. Mahoya maitũ Ngai nĩamacoketie. Niĩ okorwo he mahoya Ngai acoketie mwena wakwa, nĩ kũigua andũ makĩruta ũira ũrĩa Ngai ekĩte, ũrĩa Ngai amarathimĩte na nyũmba, ũrĩa Ngai amarathimĩte na mĩgũnda, ũrĩa andũ mahonetio, na ũrĩa andũ mekĩirwo maũndũ manene. Ngamenya nĩ ngũtorania na ũira wa tũnua twa andũ aya, nĩ ngũtorania na ũira wa kanua gakwa. Andũ arĩa mambithirie Mwathani mũtharaba igũrũ, ririkana nao no mahoneirie andũ ao. Ririkana nao no maringĩirwo ciana, no manĩrĩire mũno Mwambei mũtĩ igũrũ, Mwambei mũtĩ igũrũ. Na andũ nĩ marĩ na thĩna tondũ nginya mambũraga kanitha, mabati maharũrũkie mũndũ kũrĩa kĩgongona-inĩ ahonio, na matiagitĩrire Mwathani. Mwathani arogocwo. Ndũkanarute wĩra ũkĩendaga ũgitĩri kuma kũrĩ mũndũ. Ruta wĩra ũkĩendaga ũgitĩri kuma kũrĩ Ngai. Ruta wĩra nĩgetha ũhotani wonekane kuma kũrĩ Ngai. Ndũkanarute wĩra ũkĩendaga kwendwo nĩ mũndũ. Ruta wĩra ũkĩendaga kwendwo nĩ Ngai. Mwathani arotũteithia mũno. Na rĩkorwo nĩ mĩcitũ ciaiyũrĩrĩra kiugo gĩkĩ kĩa Mwathani,
na rĩkorwo meciria maitũ matiga gwĩciranĩria ũru, ngoro citũ na rĩkorwo ciatigwo gũthugundanĩra ũru. Bwana asifiwe sana. Nĩkũririkana nĩ kũrĩ gĩtiribũ andũ moka marĩ aritũ mũno, na gĩtiribũ kĩu nakĩo nĩ ta gĩthengu. Rĩu nĩ gĩtiribũ ningĩ kĩa andũ gũka gũcokia ngatho, gĩtiribũ kĩa andũ gũka gũcokia ngatho. Na nĩ kũrĩ njĩraga nĩ wega gũkwĩra, ũngĩũka kũrĩ niĩ wĩ mũritũ, wĩ mũtumia wĩ mũritũ, ti gũtungatwo ta tungatagwo, nĩ ũtungatagwo. No nĩ ngũheaga ihinda apothi ũhurũke, na gũtirĩ ũndũ gũkũhambenera mũru, wambe ũthiĩ ũrelax, twambe tũrere mwana ũcio wĩnda, arerwo wega, amenyererwo wega, ũtarĩ na stress ciothe. Wohoka ugoka igongona rĩu ũkwĩriragĩria nĩ ũkarutĩrwo. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũcio andũ aingĩ nĩ maũnyitĩte na njĩra nditũ mũno, na ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ndiagĩire andũ 10 na ngacokithia, tũtingĩhinga kũrĩa na kũnyua rĩu. Bata ũcio waku tondũ wĩ mũritũ nĩ wa kwĩhingĩrwo kũrĩa na kũnyua. Ũndũ ũcio ũragerera thĩinĩ waguo, reke ndũgame mwanya-inĩ ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri, no we abothi ũhurũke, wambe ũrĩkie rũgendo rũrũ, na wona warĩkia ũgoka, nĩgetha tũkinye makinya marĩa Ngai witũ egũtũteithia. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na hĩndĩ ĩyo rũgendo nĩ rũkoragwo rwĩ rũhũthũ. Andũ nĩ kũrĩkanĩra marĩkanagĩra ũtungata-inĩ ti gĩthũri, ona ti mwĩtĩo, nĩ kũrĩkanĩra, nĩ tuongana tũgwĩka atĩa. Ũmũthĩ ndigũgũtungata, na ti kuga ndirĩ na ũtungata waku, na ti kuga tũtikũhoya, no ũndũ ũrĩa ũrenda rĩ wĩ mũritũ, amba ũinũke mũciĩ, tũkahoya mahoya mogitĩri, Ngai agakũgitĩra. Nĩ kũrĩ atumia 5 kana 3 manjĩrĩ maiguire magũkwo nĩ ũhoro ũcio, na nĩ maiguaga nda ciao ta ingiuma nĩ ruo. Bwana asifiwe sana. Na rĩu nĩ mohokete nĩguo rũgendo nĩ rũrathirire, rũrakĩhanaga atĩa. Andũ kuongana nĩ gũcira maciraga, nĩgetha tũkamenya ũrĩa tũgũthiĩ kũrũgama mbere ya Jehova. Mwathani arogocwo. No nĩ kũrĩ andũ ahiũ, nĩ ũgwĩkwo deliverance hau no gatengemanio hau wĩ mũritũ, tondũ kũrĩ andũ moĩ wĩra gũkĩra arĩa angĩ. Na rĩu ndũngĩkĩũria mũndũ experience yake ĩrĩa nayo. Bwana asifiwe sana. Twatũngana ariũ na ithe witũ rĩ tũgũcira atĩa? Ngai witũ nĩ Ngai. Twatũngana nawe rĩ tũkwaria atĩa? Tuongana nawe rĩ tũgũcira atĩa? Tũgũcira atĩrĩrĩ ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia, nĩgetha tũhote kũrũgama mbere ya Jehova. Andũ aya makĩhunjanĩria na makĩrana, nĩ ihinda ritũ rĩa kũrũgama mbere ya Jehova, nĩ ihinda ritũ rĩa kwanĩrĩra, tuhunjanĩrie, tũcemanie, tũthiĩ tũrũgame mbere ya Jehova. Na tũgĩtũngana rĩa kerĩ nawe, Bwana asifiwe sana, ũgũkorwo wĩna hinya mwerũ, ũgũkorwo ũkĩmenya nĩ atĩa ũrenda na nĩ atĩa ũreciria. He mũtumia mũrahũrire thimũ aranjĩra nĩ watũmire ndĩcirie mũno, wanjĩra nyambe thiĩ njoke.
na ngĩigua ngoro yakwa nĩ yakena na nĩ yahũmũka. No kĩnjĩra twĩ na ũhoti wa maũndũ maingĩ mũno. Ihinda-inĩ rĩu nĩ ngoretwo na rũgendo rwega rwĩna thayũ wa Ngai. No rĩu ona ngĩũka ndiroka ngĩmenyaga nĩ twarĩ kĩrĩko. No rũgendo rũu nĩ wahũthĩirie. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ũngĩ warĩ na nda ya gatatũ, nda nĩ ya gatatũ, na icio ingĩ igĩrĩ nĩ kuma cioimĩte na ndarĩ mwana. Na nĩ kwĩrwo erĩtwo nĩ mathainĩrwo ndakanamũciare na ndakanamũtue. Atĩ na gwĩkamenyeka nĩ mwana wa kairĩtu wĩ nda, gakoima gatakinyĩtie mĩeri 6, rĩu okĩte na mĩeri 4. Ngĩmwĩra reke ngwĩre tondũ ona gaka nĩ kairĩtu nĩ ndakagarũra rĩtwa. Ũguo nĩguo ndamwĩrire, ũyũ ti nyũkwa, ũyũ ti mathainĩrwo, ũcio ũtarenda gũciarwo tigana nake. Ũkwenda tũmũtue rĩtwa rĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Araciarire kairĩtu thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ ĩyo kũroigwo ũguo. Akĩmera ũyũ tiwe, my mother, ũyũ tiwe. Tondũ kĩgongona kĩna hinya. We nĩ woigire ndũgaciarwo. We nĩ woigire ndũgatuo. Bwana asifiwe sana. Tũkarĩkanĩra na ithuĩ nĩ twambĩrĩria mbara ĩno rĩ, tũkũmĩrwo ũũ. Tũkongana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Tũgacira. Tũkarĩkanĩra ũndũ mũhũthũ. Nĩ aregire gũtuo na rĩu niĩ nĩ kũmakadĩra maka tondũ rete gũkinyia ningĩ mĩeri 6 harĩa ciana ngaciumagĩra mĩeri 4. Rĩu ndĩrarigwo ngwĩka ta kĩmwĩra ĩtanakinya tondũ tikinyu na nĩ wakinya kĩgongona-inĩ rĩ, nĩ ndagarũra. Ũyũ mwana ndegwĩtwo ũguo. Mũhe rĩtwa rĩngĩ rĩa Gĩkũyũ. Na niĩ ndĩmũbatithie harĩ nda. Na ndĩmwathĩrĩrie gũtũũra muoyo. Airu ake mamũragia atĩrĩ nĩguo aranjĩraga nĩ atĩa wekire. Tondũ kwamenyeka nda nĩ ya kairĩtu nĩ kuma yumaga. Na we nĩ atĩa wekire. Bwana asifiwe sana. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩkoragwo gĩgĩthikĩrĩria mĩario. Ũrĩa warĩkanĩra na mũrĩithi na ũrĩa warĩkanĩra na mũthĩnjĩri Ngai. Thiĩ wĩke ũndũ mũna. Na kũrĩa makararagia na kũrĩa metĩkagia mũno. Na gũkararia nĩ waingĩ, ndũkone ta gũkararia tarĩ wa nyinyi. No rĩrĩa kuoma, mũndũ agoka kururĩtie kawara ageciria ndũraririkana. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ werĩtwo nake agĩthiĩ kuohoka. Mũndũ wothe kuo agĩthiĩ kuohoka. Agatiga ruga ngima ya nyama ya nyeni. Agatwarĩra mathainĩrwo. Ĩyo nayo no ndaimono ya mũtu wa gĩthĩi. No ndaimono. Bwana asifiwe sana. Nĩ maũndũ maingĩ andũ monganaga nĩgetha marie, marĩkanĩre, mahunjanĩrie, nĩgetha mahote kũrũgama mbere ya Jehova. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Na tondũ mũndũ witũ Baruku nĩ athoma maũndũ maya na nĩ makinyanĩra ariũ na aarĩ witũ, na andũ othe nĩ macemania na nĩ meiguĩra agĩthoma maũndũ macio, rũgendo nĩ rwahũtha. Wakĩamba waigua ũrĩa Ngai ekaga, wakĩamba waigua ũhotani wa Mwathani, wakĩamba waigua hinya na ũtorania wa Ngai, githĩ ndwaigua? Ũguo kagĩa na courage ya gũikara thĩ na andũ arĩa mũnganĩte nao nĩgetha mũcire nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo nĩguo Baruku agĩthomire mohoro ma Jeremia macio marĩ ibuku-inĩ rĩu. Arĩ kũu nyũmba ya Jehova thĩinĩ
kanyũmba-inĩ ka Gemaria wa Safani mwandĩki marũa, ũguo amathomeire wabici. Karĩa karĩ on kũu nja ya na igũrũ itonyero-inĩ rĩa kĩhingo kĩrĩa kĩa mũthondekano kĩa nyũmba ya Jehova, nao andũ othe makĩiguĩra agĩthoma. Take tũigue thĩinĩ wa raini ya 11. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Mikaia mũrũ wa Gemaria wa Safani aiguire mohoro macio me ibuku rĩu ma ndũmĩrĩri ciothe cia Jehova 12, agĩikũrũka agĩthiĩ nyũmba ya mũthamaki, agĩtonya kanyũmba ka mwandĩki wake wa marũa. Na rĩrĩ, agĩgĩkora anene othe monganĩte magaikara kuo, na nĩo Elishama ũrĩa mwandĩki marũa wa Delaia wa Semaia na Elinathani wa Akibori na Gemaria wa Safani na Sedekia wa Hanania, ona anene arĩa angĩ othe. 13. Nake Mikaia agĩkĩmahe ũhoro ũcio wothe aiguĩte hĩndĩ ĩrĩa Baruku athomagĩra andũ acio othe ibuku rĩu makĩiguagĩra. Ũyũ nake nĩ wakĩona rĩu nake no mũndũ ũngĩ wagĩkinyia riboti. Ta thikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa raini ya 14. Tondũ ũcio anene acio othe makĩrekia Jehudi mũrũ wa Nethania wa Seremia wa Kusi harĩ Baruku, makiuga atĩrĩ, ta oya ibuku rĩu rĩa gĩkũnjo o rĩu wathomeire andũ, ũcoke ũũke. Tondũ ũcio Baruku wa Neria akĩoya ibuku rĩu rĩa gĩkũnjo agĩthiĩ kũrĩo. Rĩu marenda kũmwĩra atĩa Mwathani na nĩguo andũ mameo ũiru? Rĩu hihi nĩ riboti ĩrĩkũ andũ aya marenda kũhe mũndũ ũgwĩtwo Baruku? Na tondũ heka mũndũ gakinyia riboti haha rĩ, gucio nĩtũrĩa tũthikagĩrĩria ũguo, gakĩigua ũrĩa kũrathomwo, gakĩigua ũrĩa kũrerwo, gagĩteng'era. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ Ngai. Kamũndũ gaka gagĩtwo Mikaia rĩ, gagĩtwara riboti. Mikaia agĩtwara riboti. Njiguire atĩrĩrĩ, kũrĩa gũgĩthomwo maũndũ. Tareke tuge nĩ riboti njega kana njũru, tondũ tũtigĩthomete tũkaigua ndenda tũthome nawe. Mekugaga atĩrĩrĩ, na nĩ arũme nĩo me njuko. Nĩ ũrĩ wamenya ũndũ ũngĩ? Nĩ ũrĩ wamenya na Bibilia-inĩ arũme nĩo me rũgano? Nĩa makinyagĩria thamaki ũhoro? Nĩa makinyagĩria nabii ũhoro? Nĩ waiguire mũtumia ona ũmwe wakinyĩria Ayubu rũgano rwa mbura ya Ngai? No mũhahĩ wa arũme nĩ mũhonoku. Amen. Kĩhau njarĩrĩria athuri. Bibilia-inĩ athuri aingĩ nĩo makinyagia riboti. Tarora andũ ta Gehazi, githĩ ndakĩrĩ o mũndũrũme? Tarora andũ ta Gadi, tarora andũ ta Obadia. Mwathani arogocwo. Rĩu nake kamũthuri gaka gegwĩtwo Mikaia gakĩigua. Ũyũ mũthuri akĩigua na akĩnyita. Na nĩwe athuri njuko nao no mathiaga macemete ũũ tocio waku, akĩenda kũigua ũrĩa mũrerana na mamu wanyu. Na nĩ kũrĩ tũmũndũ tũtũraga ndirica-inĩ tũthikagĩrĩria. Nĩ tũtũ Mikaia ũyũ. Haiya ũyũ Mikaia ta mũkururĩre agĩkĩmahe ũhoro wothe ũcio aiguĩte hĩndĩ ĩrĩa Baruku athomagĩra andũ acio othe ibuku rĩu makĩiguagĩra. Ũyũ Mikaia, nĩ kũrĩ andũ ũkĩaria na thimũ aikaraga ndirica-inĩ agathĩnĩka athikĩrĩria ũrĩa mũroiga. Nĩ kũrĩ andũ marekondaga nginya thimũ ici tondũ mũndũ nĩ endaga information.
agagutrack aguthikagiririe tondu andu nimaremirwo kureithia ngoro ciao mareithagia andu na ndukanaigwe wina thina nyono ngitrack ciothe nginya iria itari register cida ni yako riu tirugano Mikaia agithie akigwa horo agithikiriria na ni kuri andu matahitagia raini ona emwe uria wothe maiguire noguo mekuga mwathani arogocwo uria wothe maiguire noguo mekuga na ni ugwitikania nani onawe juko iria wakinyirie tuongereire kana ukiruta wakinyirie exactly uria juko ihana. Bwana asifiwe sana. Onawe wanekora hatikaini urugamite murango-ini tondu kuu ni kuhatekwo ni kwari na muini wiho ongerere kifungo ki hau rwimbo-ini guthikiriria ndeto ciene ni guterefo. Bwana asifiwe sana. Gutangika ni ndeto ciene ni guterefo. Bwana asifiwe sana. Na nikionaga mundu gwitwo Suleiman thini wa Thimo 17 oigite muhituki wa kwinogia na ngui cia kungi ni ta mundu kunyita kigui matu andu maturaga manyitite igui matu tondu andu nimenogagia na ngui cia kungi. Muhituki wa kwinogia na ngui cia kungi ri ni ta mundu kunyita kigui ki matu riu we niwe wikandi kigui unyitaga matu ukienda kumenya ngui cia kuikinyite bara cia kuikinyite timarekiri atia. Bwana asifiwe sana. Nijui wanekora hatikaini iyo Ngai arokuohora. Ngai witu arokuohora. Ngai witu aroguteithia. Ni uthia guthikiriria nduka-ini kana handu-ini ha mundu ati makahinga ri mutumia ucio ni araingatirwo ni muthuri ucio ni araingatira mutumia alafu and then tikwenda no guterefo. Ngai witu ni mwihokeku akiigua rwano ruothe rugithomu ni mundu gwitwo Baruku na akiigua maundu maria mothe Baruku andikite na gutiri undu no mwataiguire na atanyitire. Bwana asifiwe sana. Nijui wanekora hatikaini iyo ya kwenda kumenya nokoraga mundu arakuhuria thimu agakuria uhoro wa mundu fulani ugeciria ni kumwenda na ni guterefo amenye kaundu. Ngai witu ni Ngai. Tebni kuri andu moka makandehera ndeto cia pastors akwa na kathikiriria kamera ucio ni mwana wakwa wa kiroho tigana nake ndiremetwo niwe. Bwana asifiwe sana. Tondu andu aya Mikaia ni aingi muno na ni ta watheri me bururi-ini me makanitha-ini me micii-ini. Nake Mikaia agikimahe uhoro ucio wothe aiguite hindi iria Baruku athomagira andu acio othe ibuku riu makiiguagira. Tathikiriria oigue tondu ucio anene acio othe makirekia Jehudi muru wa Nethania wa Seremia wa Kusi hari Baruku makiuga atiri toya ibuku riu ria gikujo o riu wathomeire andu ucoke uke na uke na riu Baruku ni kwahitana hihi mwathani arogocwo
tondu ucio Baruku Aneria akioya ibuku riu ria Gĩkũnjũ agithie kurio. Nao makimwira atiri riu ta ikara thi uthome ona ithuĩ tukĩiguagira. Uthome tukĩiguagira. Tondu ucio Baruku agĩkĩmathomera maundu macio o makĩiguagira. Githĩ riboti to yagĩkinya. Na gũgĩkinya atiri ati marĩkia kũigua ũhoro ũcio wothe magĩcũthanĩrĩria o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ guoya. Na makĩra Baruku atiri ti-itherũ no mũhaka tũhe mũthamaki ũhoro ũcio wothe. Mwathani arogocwo. Haha nĩ ndĩrenda kwamba gũtua cira hanini harĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo Mikaia, no nĩ ngũtua nĩ ngũkwĩra ke tũcire ũmũthĩ. Ta thikĩrĩria raini ya 17. Nao makĩũria Baruku atiri rĩu rĩ ta twĩre mohoro macio mothe moimĩte kanua gake rĩ wamandĩkire atĩa? Tarekei ndĩmũrie. No wathitangwo haha ta njĩragia atĩrĩrĩ ariũ na rĩngĩ witũ nĩ kwenda twaranĩrie tũcokanĩrie. Nĩ Baruku wathitangwo ĩ kana nĩ Jeremia? No wathitangwo tondu natuo Eldaya marenda atĩrĩrĩ kumenya atĩrĩrĩ ũrĩa Baruku andĩkire maũndũ macio. Itanjĩra atĩrĩrĩ mũndũ arugamĩte haha Ngai ũkĩnjarĩria hĩndĩ na nake Baruku akwa no kwandĩka arandĩka. Ũkĩngereria kũrĩ Pasuri ũkĩnjĩra njarie ũhoro wa mĩaka 70 na menye mũndũ akĩhunjia rĩ ndũngĩhota gũkorwo rĩngĩ ũkĩandĩka maũndũ mothe. No ũngĩandĩka rĩ ndũngĩconcentrate na gũthikĩrĩria. Tatuĩria atĩrĩrĩ we Baruku tondu nĩtũigua maũndũ macio na nĩmatũmakia mũno rĩ na nĩmatũguoyohia mũno rĩ wamandĩkire atĩa we? Twaciĩtaga atĩa thukuru? Mwarimũ akagweta kiugo kĩandĩkaga distinctions. Sijui tikanaga ndoi thukuru twakiumĩte tene. Nĩ kũhunjia ndĩrahunjia. Nake ona mĩrũrũngano ya andũ akĩambata kĩrĩma igũrũ. Mũndũ warĩ na mangũ nginya mangũ na gaturumo na koma Baruku ndatigaga. Nake mũndũ ũcio akĩũria Jesu atĩrĩ Mwathani ũngĩenda rĩ wahota kũhonia there? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Baruku akĩambĩrĩria gũcirithio na akĩũrio kĩũria maũndũ maya wamandĩkire atĩa? How? Mũndũ nĩ kũhunjia arahunjia na wandĩka maũndũ mothe gũtirĩ kaũndũ watigĩrĩra. Harĩa he full stop hena full stop. Harĩa hena koma wekĩra koma. Harĩa hena kĩgũthũko nĩ wĩkĩrire kĩgũthũko. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue nake mũraithe witũ ũrĩa gũcokia kamũraini ka 18. Nake Baruku akĩmacokeria akĩmera atĩrĩ nĩ kũhe aheire ũhoro ũcio wothe na kanua gake na niĩ ngĩkĩwandĩka na wino ibuku-inĩ rĩrĩ. Akĩwandĩka na rangi ibuku-inĩ rĩrĩ. Tathikĩrĩria ũigue 19. Nao anene acio magĩkĩra Baruku atĩrĩ thiĩ ũkehithe we mwene ona Jeremia no mũtikamenyithie harĩa mũrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thiĩ mwĩhithe na mũtikamenyithanie harĩa mũrĩ. Mũtikemenyithie harĩa mũrĩ. Mũtikeonanie. Mũheani wa ũhoro na mwandĩki umai mũthiĩ mwĩhithe na mũtikemenyithie harĩa mũrĩ. Mũtikanĩrĩre muge twĩhana. Tondũ ũhoro ũcio nginya wa mwandĩki nĩ wamamakirie.
andũ a tondu marorete gutonya thiini wa nyumba ya muthamaki na marorete guthi kwaria na muthamaki. Bwana asifiwe sana. Makoiga atiriri-ini ya 20 Ngai witũ nĩ Ngai na ndinona ta mũnjokeirie kĩũria gĩako. Dictations nĩguo twaciĩtaga nĩcio ici ciahũthagĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Baruku. Nona rĩu ũkĩdeal na andũ aya nĩ andũ a Ngai. Ngai amũrathime. Nĩtwakoragwo nacio thukuru, mwarimũ akaria ũkandĩka. Nao magĩtonya he mũthamaki o kũu nyũmba yake na thĩinĩ harĩa aikaraga. No makorirwo maigĩte ibuku rĩu rĩa gĩkũnjo kanyũmba ka Elishama mwandĩki marũa, na makĩhe mũthamaki ũhoro ũcio wothe akĩwĩiguagĩra. Rĩu nĩ ũhoro ũrĩkũ? Mwathani arogocwo. Tondũ ũcio mũthamaki akĩrekia Jehudi agĩre ibuku rĩu rĩa gĩkũnjo, nake akĩrĩoya akĩrĩruta kũu kanyũmba kau ka Elishama ũcio mwandĩki marũa, nake Jehudi agĩgĩthomera mũthamaki mohoro macio. Onao anene othe makĩmeiguĩra marũgamĩte hau he mũthamaki. Ũhoro ũyũ nĩ ũritũhire. Rĩu Jehudi nake athoma ithenya-inĩ rĩao. Jehudi athoma ithenya-inĩ rĩa mũndũ ũgwĩtwo Baruku. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 22, na rĩrĩ mũthamaki nĩ gũikara aikarĩte nyũmba yake ĩrĩa aikaraga kĩmera kĩa heho. Tondũ kwarĩ mweri wa 9. Nakuo kwarĩ mwaki wakanaga riko-inĩ hau mbere yake. Na gũikinya atĩ Jehudi athoma icigo 3 kana 4, mũthamaki agĩcitemenga na kahiũ gake ka raũ agĩcikia mwaki-inĩ ũcio hau riko-inĩ. Ũguo nĩguo eka. O nginya ibuku rĩu rĩothe rĩa gĩkũnjo rĩkĩhĩa nĩ mwaki ũcio hau riko-inĩ. Ũyũ nake mũthamaki nĩ akararia watho wa Ngai. Ona ũmũthĩ ũyũ rĩ, athamaki nĩ matinangĩtie kiugo kĩa Ngai. Ona ihinda rĩrĩ rĩ, kanitha wa Ngai nĩ mũtinangie na kahiũ no gaikio riko. Gĩkũnjo gĩkĩ kĩandĩkĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Baruku. Maandĩko marĩa meho thĩinĩ nĩ maũndũ marĩa Ngai erire mũndũ ũgwĩtwo Jeremia arie, na acoke amandĩke gĩkũnjo-inĩ, nake agĩetha Baruku nĩgetha amandĩke. Na rũgano rũrũ nĩ rwaraiha na nĩ rwakũra na nĩ rwaneneha. Nĩ waigua ũrĩa tuoka. Na rĩu twakinya handũ njuko nĩ ciakinyio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mikaia, torĩa nawe wanakinyia njuko. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, wakinyia njuko rĩ, ũhoro ũcio wa tharara wekire atĩa? Tondũ wakinyirie na nĩ werire andũ rĩ, kĩrĩa gĩathũkire wekire atĩa? Nĩkĩ gĩakwagĩrĩire? Nĩ wagĩrĩirwo nĩ mahinda? Nĩ wonaga tarĩ gwĩkũra wekũrire? Roho ũyũ wa Mikaia wĩkuo na wĩna andũ aingĩ, nĩo marakinyia riboti ũrĩa maũndũ mandĩkĩtwo na ũrĩa mahana na ũrĩa mathomeirwo andũ. Na kanua gaka gake nĩ gatũma nginya mũndũ ũgwĩtwo Baruku etio gĩkũnjo kĩu nĩ elders, nake atwara na gakorwo ge thĩinĩ wa kanyũmba ka mũndũ ũgwĩtwo Elishama mwandĩki marũa. Mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Jehudi nake nĩ athoma gĩcigo kĩa mbere na gĩa kerĩ na gĩa gatatũ. Mũthamaki nĩ athikĩrĩria, nĩ aigua, akĩruta kahiũ gake, na kwarĩ hĩndĩ ya heho nĩguo maandĩko maroiga. Kahiũ gaka ngwĩciria nĩ kwa athuri magĩkuaga ga gũkĩrĩa nyama.
agĩtinangia gĩkũnjo kĩu agĩgĩikia mwaki-inĩ ũcio. Ta njĩragia atĩrĩrĩ, tũtue cira, mũndũ ũyũ gwĩtwo Mikaia ateithĩka nake. Mũkinyia wa njuko ũrĩa gũthomirwo ateithĩka nake. Mũheani wa ũhoro ũrĩa ũrĩho ateithĩka nake. Mũiganĩrĩri kĩgenyo ateithĩka nake. Bwana asifiwe sana. Ari na ithe witũ, ndeto ingĩ nĩ ũkwaria wateithĩka nake. Na githĩ nduona andũ aya nĩ merire mũndũ gwĩtwo Baruku maigua maũndũ marĩa mandĩkĩtwo, maũndũ marĩa mathomerwo, mwĩhithei na mũtikae kwĩonithania, mũtikae kwĩmenyithania kũrĩa mũrĩ, we Baruku na Jeremia, tondũ rũgano rũrũ no nginya rũkinyĩre mũthamaki. Na nĩ tũĩ mũthamaki harĩ ũrĩa gũtua cira. No atue cira na njĩra ya ũgĩ, no atue cira na njĩra ya ũrimũ, no kĩĩgu mũtheri, na no atue cira na njĩra ya kwĩenda na kwenda mbeca. Macira manatuo nĩ ũthamaki kana nĩ athamaki nĩ tondũ wa kwĩenda. Macira manatuo gũkĩendekithio tunywo mũgũnda waku, gũkĩendekithio tunywo indo ciaku, ũgatuo na bĩba yao. Andũ makĩmera nĩ twaigua Jeremia, ona Baruku nĩ twaigua ũhoro ũcio, no mwĩhithei. Mwambe mũthenge gũkũ na mũtikae kwĩmenyithania na kũrĩa mũrĩ. Kwĩ ihinda rĩa kwĩrwo wĩhithe no kĩehitha. Kwĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩra wĩhithe no kĩehitha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ta njĩrai ari na ithe witũ, Mikaia ũyũ rĩ ateithĩka nake. Tondũ maũndũ marĩa mothe akinyirie riboti mathomo nĩ akinyirie rĩ, na nĩ magĩcinwo na mwaki rĩ, Mikaia wateithĩka nake. Ewe Mikaia waku no ũgũthitangaga. O mũndũ nĩ arĩ Mikaia wake ũrĩa ũkinyagia riboti. Na atwaraga riboti akoiga nĩ ndĩraiguire akĩaria na ndĩraiguire na maya makwa, na ndĩramuona na maya makwa merĩ maya marĩraga. No na maya marĩraga, maya nĩ marakuonire ũguo. Riboti ĩyo rĩ wateithĩka nake, tondũ nĩ yatinangio na kahiũ ka hũa rĩ, na nĩ gatinangio na nĩ aikio mwaki-inĩ rĩ, mũthamaki ndanenda kũmĩigua rĩ, yateithĩka nake. Wateithĩka nake we Mikaia, wateithĩka nake, tondũ nĩ ũrerirĩria kũbutithia mũndũ ũcio wĩra ũcio mũrutaga nake rĩ, ũgũteithĩka nake. Mũcara waku nĩ ũkuoya wongererwo harĩ ũcio, tondũ we supervisor nĩ ũrahatĩrĩria andũ, ũkahatĩrĩria na no gate kanini ũhetwo, ũngĩkĩheo gacibu wa itũũra. Wateithĩka nake we Mikaia, wateithĩka nake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ati o nginya ibuku rĩu rĩothe rĩa gĩkũnjo rĩkĩhĩa nĩ mwaki ũcio hau riko. Tareke tũthomera-inĩ ya 24. Bwana asifiwe sana. Nao matigana gwĩtigĩra ona kana magĩtembũranga nguo ciao o ene, ona kana mũthamaki, ona kana mũndũ ona ũmwe wa ndungata ciake, iria ciaiguire mohoro macio mothe. Ona ningĩ atĩrĩ, Elinathani na Delaia wa Gemaria nĩ mathaithĩte mũthamaki atĩ ndagacine ibuku rĩu rĩa gĩkũnjo, no rĩrĩ ndaigana kũmaigua. Andũ nĩ mageretie kwaria na mũthamaki. Elinathani nĩ ageretie gũthaitha mũthamaki
ati ndakae gucina ibuku riu. Muthamaki witu twaguthaitha ndukae gucina ibuku riri. Ni kuri andu matetigagira na ni kuri andu matendaga kwendwo. Elnathani na Delaia na Gemaria ni mathaithite muthamaki ati ndagacine ibuku riu ria gikujo, no riri ndaigana kumaigua. Laini ya 26, nake muthamaki agigiatha Jerameli muru wa muthamaki na Seraia wa Asirieli na Seremia wa Abideeli manyite Baruku ucio mwandiki marua na Jeremia munabii, no Jehova ni amahithire. Ugai ameni. Jehova arokuhitha. Tigari ici gitumo Abideeli, Azirieli, Seremaia. Haleluya. Muthamaki agitumana. Itajiragia atiriri, Jeremia ni ndumiriri yake kurekagiriria. Mundu gwitwo Baruku ni uhoro wake kwandikaga. No mukinyia wa uhoro nigetha maundu mathahe ateithika nake. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Ndukireke turokanire muthenya wa rucini. Ngai atwitikiria na tuhotithia nigetha tuigue ndumiriri wege yakinyirira Jeremia erirwo atia. Na ni Jehova wa mahithire. Haho menyo matiathire mafichoni. Ni wamenya kuhithwo ni Ngai ni atia. Utunganaga na andu ciaku Ngai agakugarura. No kona mundu akurorete ugacia ni arakumenya nawe ni uramumenya, ni uramenya ucio ni Jerameli. Ona kihana ritwa riu riake. Giki ni Jerameli giki. Ni nigioka gwetha. No gitiranyona. Mukahitukana. Jehova angikuhitha toria hithire Jeremia. Nduriaga guthie ndunyu. No akinya ndunyu ye kuria ndukagaruru. Tondu ni Ngai. Nduriaga guthie thibitari. Ona waneana ritwa riaku andu manakai maritwa ni mahenanaga ai. Uyu exactly aretwo ta mundu uria turetha. Tondu Jehova ukuhithite. Jehova ndurabatara gwikira mask. Tekana bui. Na ndurabatara gwika maundu. Nini njui Ngai ni ahithaga andu ake. Ariu na rithe witu kwi Ngai utuhithaga. Kwi Ngai uhithaga andu ake. Kwi Ngai uhithaga andu ake. Githe ndwaigua. Nake muthamaki agigiatha Jerameli muru wa muthamaki. Giki ni kimundu kiria kigucia kirugamirire thigari cia kuu iria njuru. Na Seraia wa Asirieli na Selamia wa Abideeli. Yona turitwa tutu yokirona ndio turitwa twa thigari. Ni ya polisi. Ni pia ni FFU. Fanya fujo uone. Baruku jaribu fanya fujo uone. Nikimundu iki kia muthamaki kiretwo Jerameli. Nikio kirogamirire fanya fujo uone. Bwana asifiwe sana. Makiru manyite Baruku ucio mwandiki marua na Jeremia munabii. No Jehova ni amahithire. Ngai arokuhitha uguo ahithire munabii Jeremia. Ngai urohitha uguo wahithire munabii Jeremia. Njiguirira tha na uhithe. Ki family-ini hitha. Na kuja hitha. Utungata-ini hitha. Toguo wahithire Jeremia. Ngai witu arokuhitha. Ngai witu alworeka ndukonwo.
aria ni kwira merire Jeremia mwihithei wihithe mwina baruku waku na mutikae kuimenyithania kuria muri tone mamenyaga itua ria muthamaki rigukorwo atia tone mamui. Bwana asifiwe sana. Naho haha ni Jehova wa mahithire. Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ni Jehova wa mahithire. Onawe ũhithwo nĩ Ngai. Njĩra meri agĩgwetha. Onawe ũhithwo nĩ Ngai. Selaia wa Asilieli na Selamia wa Abidaeli magĩgwetha. Nĩ nduka cigana ici? 4. Magĩgwetha koneno neno ĩngĩ matigũkuona. Jehova arokũhitha. Ngai wakwa ũrũhitha. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ arohitha. Ngai amũrathime na mwĩke wega ari na ithe witũ. Na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega motugi. Ũngĩenda kũruta sadaka yaku, namba cia thimũ ciĩ hau. Paybill namba ĩ hau. Ũngĩenda kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ, ũrĩhe mathirĩ, ũrĩhe bills, paybill namba ĩ hau 400-1981. Iyo niyo ndihaga mathirĩ nayo, niyo ndihaga aruti a wĩra nayo, niyo ndihaga bills nayo, nigetha ũkinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno. Na 0722-470-544 0720-443464. Ngai amũrathime. Ngai amũririkane. Na Ngai akũhithe. Nĩ ũtũmanĩirwo no Ngai arokũhitha. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Na ndaria thayũ wa Ngai. Ngai hitha. Na ndũkareke nyonekane nĩ thũ. Hitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Mahitha nĩ tondũ wĩ Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twatikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũririkane mũno. Nĩ kũguthũka njatha-inĩ na ndikara mũno. Na Ngai andeithia Sunday ngathoma njatha-inĩ. Na nĩ njũĩ Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. We ũkũruta sadaka yaku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku. We ũkũruta gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku. We ũnyitagĩrĩra wĩra wa Ngai na mbeca ciaku, we ũndĩhithagia thirĩ. Ngai akũrathime. God bless you.